Nĩkĩeha kĩrĩa kĩgũmĩire bamĩrĩ ya Margaret Rũgũrũ thutha wa kwamũkĩra riboti ya gũkua gwake mwaka ũmwe thutha wake gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kũruta wĩra. Na nĩakoretwo akĩruta wĩra ena nja nginya mweri wa ĩtatũ tarĩki ici 6 tondũ nĩho thimũ yake yahoreire. Maugĩte thutha wa kũmũcaria na thimũ na kũmwaga na oho kwaranĩria na amwe a arata ake arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia gũgĩtuĩka Rũgũrũ ndaroneka. Tũkoretwo na gĩtangĩko kĩingĩ tũkĩmwetha agethwo borithi na rĩu ndarĩ na nginya thimũ na ndarĩ moko-inĩ ma agent ũguo ũhoro wa kũmwetha ũgakorwo wĩna hinya mũno. Na mageria mao ma kwaranĩria na agent arĩa mamũtwarĩte wĩra bũrũri-inĩ ũcio matiarĩ na umithio. Ndahũrire agent na nĩngoretwo ngĩaria na agent okuma rĩrĩa orire ngĩmũria tondũ Magi orire tũngĩka atĩa, akĩnjĩra tondũ Magi aumire kũrĩa arutaga wĩra matingĩteithia na ngĩtigana nake. Nyina wa Rũgũrũ Lucy Muthoni aratarĩria ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩeri 7 akoretwo arĩ na mwĩhoko wa kuona kana kwaranĩria na mwarĩ ĩndĩ aracoka kwamũkĩra riboti ya kĩeha ya kũmũmenyithia nĩ akuĩte. No nĩtwendia gũconfirm biũ kana ũcio nĩwe ũgĩkuĩte kana ti no. Tũgĩtũmana kũu Saudi Arabia kwĩna andũ mena kũu. Na rĩu rĩrĩa mathire nao magĩtuĩka atĩ ningĩ akuĩte ta mĩeri na thutha. Ũguo tunatari mweri-inĩ wa 6. Nĩ marakaĩra thirikari mateithĩrĩrie kũrehe mwĩrĩ nĩguo matabanie igongona rĩa mathiko. Oho marenda thirikari yarĩre mĩtaratara ya kũgitĩra arĩa marathiĩ kũruta wĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kuona riboti cia ikuũ na kũnyamario kwa andũ aya na makĩria airĩtu nĩ ciongererekete mũno. Tondũ ti fair gũtiagĩrĩire ona hanini mwana akoimagara agĩthiĩ gũcaria agacoka ithandũkũ. Ũndũ ũcio wĩna kĩeha na wĩna ruo. Twacoka na gũkũ gitũra kiugo mũrigo nĩ mũritũ mũno. Tondũ biro ya tũraheo kũrĩa nĩ 700 mũico ikinya Nairobi. Na rĩu nĩnderorarĩ nĩnjĩ mũndũ wa kĩbarũa. Nĩ gũkoretwo na makaya ma Kenya bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia gũkua na kũnyamario, mũingĩ ũkiuga thirikari ndĩrakinyũkia makinya marũmu gwethera thĩna ũyũ kĩhonia. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.